Tũratũngana na mũrĩmi Selina Ndegi agĩcenga mbembe ciake tura rĩrĩa Kithunjuri mwena wa mbere gĩtherero. No wĩcirie araicenga nĩguo akairuge kĩtherenu atĩ ino nĩ irio cia ndigiri yake. Mũgaiye. Kĩmera gĩkĩ gwata ũrĩa aratarĩria irio iria aravandĩte mũgũnda-rĩ wake wa eka ikũmi tiatuĩka wa gũketha kĩndũ wa kĩonthe na ũguo gũkorwo e ũgwati-rĩ wa kũgomerwo nĩ ng'aragu. Kĩmera ti kĩega tondũ mbura ndĩnaura wega, koguo irio iratigirwe mũgũnda nĩũrawona gũti kĩndũ, gũtirĩ mbembe, gũtirĩ gĩa kũrĩa, gũti thoroko. Ona gũkorwo mbura ya kĩmera gĩkĩ nĩ ĩranyivire, Ndegi nĩ arauga gũtura maketha nĩ ũndũ wĩna kĩriga kuona avandĩte irio iria ikũraga na kũveca na maketha na mbura nini, na rĩu kumana na ũndũ ũyũ nĩwandĩkithĩtie athara ya makĩria ma 20,000 iria atumire kũvarĩria mũgũnda na kũvanda irio ino. Koguo nĩ na athara nene mũno ya mũgũnda ũyũ kĩmera gĩkĩ, mwathani 20,000 iria irikĩte cia kũrĩmithia mũgũnda ũyũ na gũti kĩndũ ngona. Kuma kwĩ Ndegi tũratũngana na Benjamin Njeru ũrĩa wanake ũratara thara ya makiri ma mbeca kuona gũti kĩndũ agũkorwo agĩketha kumana na mboco, mbembe, thoroko na ndengũ iria avandĩte mũgũnda-rĩ wake wa eka 6. Gũti kĩndũ nĩngĩruta gũkũ, koguo nĩ kũmaanisha ndekwa na thĩa mbia icio ciakwa nĩkwa ciaũra tondũ mbembe ciĩkarĩte ũũ, mboco kĩrĩa nĩ iraũmire. Irio ciaũra tũkoragwo twĩna thĩna tondũ rĩu tũtina mbeũ ya gũkavanda. Njerũ nĩ ũratarĩria aina guoya ya kũremwo nĩ gũtungata mũciĩ wake ũrĩa kũbatiĩ nĩ gũkorwo mũgũnda wake nĩguo atũmagĩra kũvingia mabataro ma wa mũthenya ma mũciĩ wake. Kĩrĩro kĩa gũtura irio mĩgũnda rĩ kĩna arĩmi magana arĩa me gĩcigo rĩ mbunge kĩa mbere etherero na nĩ maravoya thirikari kũmeciria na njĩra ya mwanya kuona ciana ciao nĩ ikũremwo nĩ kũthiĩ cukuru nĩ gũtura gĩa kũrĩa. Thirikari yetu mwena ari wa ngirigaca ikande gutucuthira mundu ungi kanda gutunga indi na uria tungikanda kurima wega na tugakanda kugia maciaro mega. Susan Wanderi uria ni mutaramu wa mimera ruvongere rwa ngirigaca rwa Karo ni uratara arimi gukorwo magikirirwo urito kuthima ururu wa muthetu mavinda kwa mavinda na kuvanda mbegu iria mbitikire ni mvunge cia thirikari cia wigiririku wa mbegu. Oigire thirikari yetu twiguire ndatongia mandigwa ni muthuri wakwa akuirwo tene na ndi uria ningitethia naguo. Riu no aturie thirikari ingivota gututethereria igatutethereria na mwena uria kivota makiria muno mwena wa gĩa kuria. Makiria noguo arimi ni maraurwo gukorwo magioca na urito ripoti iria ivecanagwo ni ruvonge rwa riera na niguo makorwo makigia ugi wa irio iria mabatiĩ gukorwo makivanda kavindari kau. Ni andu a NDMA, andu a Red Cross aria twĩ nao gũkũ na andu a agriculture no mahote ku advise andu aria aikari aitũ a gũkũ Embu mwena wa mbere tumere irio iria ingĩkũra na kabura kanini. Andu a agriculture nĩ moĩ ũguo nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio kana mĩmera ĩrĩa ĩngĩmera na kabura kanini kana kĩheo gĩkĩ. Wana gũkorwa no makorwo magĩka mavĩtia ũrĩmi-rĩ wao, arĩmi aya nĩ marauga maũndũ mĩgũnda yao no macenjie angĩkorwa maabithaa ngirigaca no mambe gwĩkinyagia mĩgũnda-rĩ na kũmava mataro ma ũrĩa mabatiĩ kũrĩma. Ũguo thirikari nĩ ĩkũbatara ĩthomithie extension officers na thirikari ĩcoke ĩtũteithie kana ĩteithie andũ arĩa mena innovations mahote ku come na innovation na iria mangĩkĩra thĩinĩ wa thoko kũringana na policies na standards iria igũtũma meke atĩa matware indo icio thoko-inĩ. Andũ nĩguo tũrauga nĩ marabatara gĩthomo, makagũraga variety ĩrĩa ĩngĩka wega area ĩyo yao, magatiga kũgũra variety o ĩni, na nĩkĩo tũrenda marutithanie wĩra na kinya rũhonge rũrũ rwa Ministry of Agriculture, especially the extension staff, nĩ mama-advisaga the right variety mangĩhota kũhanda. Nĩguo arĩmi magĩe maketha maro nĩ maratarwo gwĩkĩrĩrwo ũritũ kũvanda mbegũ iria iregucana na rĩera rĩa kwao. Dennis Fundi, Kameme TV, nĩ kaunti-inĩ ya Embu.